Itũra-inĩ rĩa Kamuru gũkũ kaunti ya Nairobi, aikari matigĩtwo na kĩeha gĩtangĩtarĩrĩka thutha wa ciĩko cia ũnyamũ cia David Kimani Kabirũ ũrĩa nĩ mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 23 na ũrĩa ũrekũĩrwo kũraga andũ erĩ a bamĩrĩ yake. Kimani enderĩkana kũraga nyina Penina Njoki akĩhũthĩra kahiũ na thutha ũcio kũhithũkĩra mũrũ wa nyina wa ũkũrũ wa mĩaka 7 na kũmũraga akĩhũthĩra kahiũ kau, kũrĩa thutha-inĩ arawacokire kumamemenda erĩ mĩtwe na ihiga rĩa gwaka. Ametumia kisu ndio imemuumiza sana uso, lakini kwa nguvu hatukuweza kupata nafasi ya kujua amemchoma, amemdunga kisu, lakini mamake amemgonga na mawe mara mingi kwa kichwa mpaka kichwa ikavunjika. Kifo cha mamake ni kama ni mawe imesababisha. Mgonga na mimi nikatoroka, na akajifungia kwa nyumba ndani, na alikuwa ameshamaliza wengine, mamake na ndugu yake. Igeria rĩa arĩa makuhĩrĩirie gũteithũrana mbara ĩno rĩtinakinyanĩra thutha wa ũmwe wao nake gũtharĩkĩrwo na gũtigwo na nguraro njũru, gũkũ nake mũruti wa wĩra wa mũciĩ ũyũ akĩũra thutha wa kũrutĩrwo mũkana wa kũgererio o gacĩra gaka. Kufika kwa nyumba akaniona hivi, akaniambia, Georgina, kuja bado wewe, unasikia? Akamwambia, mimi nikatoroka. Kũringana na aikari, Kimani ũrĩa nĩ mũrutwo wa thukuru wa sekondari wa Naivasha akoretwo arĩ mũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia kwa ihinda iraya, ũndũ ũrĩa ũrathararĩtie meciria make kũrĩa ica ikuhĩ erĩga gũtwarwo thibitarĩ-inĩ na aciari magĩathwo kũmũtwara thibitarĩ-inĩ wa meciria wa Mathare. Kijana hajakuwa mgonjwa kwa sababu last Saturday I had a wedding, na alikuwa mmoja wa kusimamia harusi yangu, na mamake ndio alikuwa treasurer wangu, na lakini Saturday hakuweza kusimamia harusi kwa sababu ilisemekana ni mgonjwa. Mimi nikempeleka hosi, walisema tu ni mgonjwa, kichwa ni mbaya. Amekuwa mgonjwa wiki 2 zimeisha. Thengia ũguo, Kimani akagwetwo kũrega kũnyua ndawa na kũhũgũkĩra kwagagia andũ a nyũmba yake mahinda kwa mahinda, kũrĩa bamĩrĩ ĩno ĩrakoretwo yathamĩra gũkũ mweri ũmwe mũhĩtũku. Kimani hata ikiwa ni kubadilika, amebadilika. Naweza sema hata wazazi wamenyamaza sana, kwa sababu mimi nimekuwa karibu sana na hii familia. So ningesema ni vizuri sana sisi tukiwa wazazi tuangalie watoto wetu every day. It's good to observe them. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataro wa Mwangi.